Pastor Gitahi we mwega hwaine. Niko ya muno Faruthi. Ni Joni ukuigua nyimbo. Nenda igwa baba reke tukwambaririe. Bas. No igure haroka wega. Ni Faruthi. Kiroco itoigaga mbere biũ. Iguo niguo. Ona tuikite kanitha witũ ngukiuga atia. Kanitha ora operate nginya kwina kavio. Kwira kanitha kiria frequency ndekirirwo mihaka ndina kavio. Undu ona tariu na kanitha uyu ndwekirirwo nyambo. Ndekirirwo. Atete ukerwo gukinya haria Blue Post. No. Ndego no Ngai akiri mwehokeku. Uraingira nginya bedroom riko. No kaikira kila handu nginya hari ohurukite. Niguo. Na andu magagikena muno Faruthi ni kigoco. Ni turakena muno ni kigoco. Niguo. Na ile ngumono gocicokerere Jesu. Amen. Na tondu ni tuheanaga namba citu ithu tuhunjagia response muno. Na to tukihunjagia tauni hunjagio hwaini ri. Maigira thiini wa kuigua kiroho. Niguo. Riu nona ukona omuthenya kuingirite andu 6 ri. Marakwira acio ni andu ageni. Very sure na kwaja kuria kwa nyunya hururu kai na ngarua irio yothe kai. Mokite na mururumo ni ndira na ndara magaithia aria mari. Wega wa andu agwitu ni matambanagia makera mundu ta hingura radio fulani hingurira fulani. Na Faruthi kaigua wega muno tondu kigoco ekinyite ku ni rateithia andu muno. Niguo. Na especially nyimbo icio muratha kaithakago kigoco tugetira this gospel station. Niguo. Proud of it. Riu tabo twire atiriri utanageithia gucirio ukigeithagia muthikiriria ri. Uthuire raifia ahunjia ikaire atia. Ndo ambere ahunjia ni maririkanwo. Tarboro anansekego. Niguo. Ati ahunjia ni maririkanwo tondu haria mari. Faruthi no njuge uguo tondu ona nigoretwo ngicangira ahunjia ria tatu. Na tukoretwo tukihunjia ta uthe mino ministry ya CFF ithwe Eastlands. Turageria kuoya njuge tu mitambo-ini ahunjia ria methi. Tondu mundu akorwa na shirika 5-10 ri. Yusi na andu aria matira hota kumuririkana wega. Ndire mucie na family. Niguo. Wakora mundu ucio ciana ni iraria. No yo no ko mundu ena kana ga pampa ri. Ne pampa de wiroho. Niguo. Ndio madhabahu ine yo ifafa na mami. Niguo. So mundu ucio no nginya korwo ni araria. Maybe dathie kuroria matumbe na kou muonaga pastor Victor matumbe aroria na guku kana aratwikine ahucia mogoteni. So no thaithe tu Faruthi arethe marathikiriria. Matikaige mihothi na gicunje gia 10 thegi. Ni maririkane kwina kanitha marathiaga. Na he mutungatiri uramarithagia. Niguo. Ni tomena namba ya mutungatiri kana ria matumaga mbeca nayo. Meke guo. Yes. Nigetha mundu roigite mbeca kagweteteire kanitha ikahingurwo nigetha ngaruta gicunje giothe kana sadaka yothe. Faruthi ngwiciona ni ukundeithia kumera no kahuhwo. Mutore turacoka kanitha mundu athie na thiri. Ukore ibuku ria kuria tondu mabuku ni makaguurio kuguririo gite mabuku ni makaguurio. Gicoka ngiona kuguririo twendi gicoka ngiona mabuku maguurio. Gicoka ngiona rimwe ria iritwa ria muoyo mundu wothe utari ibuku-ini ria muoyo. Koguo mabuku maya makaguurio books in plural ri. He ibuku ria tithe na offering. Niguo. Na ibuku riu mundu akwate kuruta sadaka na gicunje gia 10. Ndiramera mihothie ni wengi ya kwiyendera. Ona yo ri oho no ya gicunje gia 10 na sadaka ibuku ri maguurio. Mundu akoragwo corona virus ri okire maikarire mucii ri. Woihuritie page 64. Yani page 64 ni blank. Au boria page ino ndanaruta mweri uyu. Ndanaruta Sunday ino. Tondu ari mucii ni matume. Tareke tumenye bata wa ona gicunje gia 10 tondu andu ingi ni marigagwo andu ingi matire mahota gutaukwo wega ri. Ne maundu mariku marumanagirira riria mundu aruta gicunje gia 10. Faruthi weka wega ni kuria kiuria kiu tu ni kiuria tukoretwo tukiuria muno. Ona turahujia thiini wa online to ni hujagia Donum CFF page Facebook. Tondu ko turakihunjiria andu makiraiki page tayo Donum CFF page. Nego. Mundu akoria atiriri pastor gicunje gia 10 ni Old Testament. Testament kiho. Ucio ni watho. No maandiko maugite Maraka 3:3 no ucio ndwakiri watho. Rehei gicunje gia 10
mihothi yanyu na icunjĩ cia 10 kamili baruthi kamili nĩ kuga aikora baruthi aheagwo 30,000 na nĩ agũtinagio cia malipo ya uzeeni na cia NHIF na nĩ hauma pay as you earn nduruta gĩcunjĩ gĩa 10 atĩ thutha wa kũruta icio ciothe. Aya your gross salary the basic salary wandĩkwo wĩra kwa kĩgoco werirwo atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ kũheaga 30,000 no atinio rĩtu ũgainũka na 25,000 to thirikari nĩ renda ciake hena malipo ya uzeeni na kĩ rĩu au no atĩ ũrathi 25,000 ũkarutĩre Ngai 2,500 na we don't give tithe, we pay. Tithe nĩ gũpay nĩ kũrĩha nĩ ũrĩa ũrĩhagwo mũcara you don't ndũheagwo mũcara nĩguo nĩ kũrĩhwo ũrĩhagwo mũcara ndikana wanyita kiugo kĩu mũndũ nĩ kũrĩhwo arĩhagwo so we pay tondũ Ngai augĩte ngũhete hinya wa gũthũkũma no harĩ hinya ũcio wa gũthũkũma rĩ nĩ ngwenda gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ thithino yaku na iria ingĩ mũndũ maybe no aheo nĩ mũndũ ngiri na hau so baruthi mũndũ aruta kũrĩ basic salary koguo ũtarutĩte cia pay as you earn ũtarutĩte gĩcunjĩ ũtarutĩte cia malipo ya uzeeni ndũĩ malipo ya uzeeni no ciaku no ciaku no wacho kũheo wakũra cia thibitarĩ no ciaku nĩ cia thirikari Jesu oire ciringi akiuga hei Kaisaria akĩmĩoya igũrũ akiuga mwena ũyũ yandĩkĩtwo Kaisari okay Kaisari aheo kĩrĩa gĩgĩake aragia ũhoro wa igoti na Ngai aheo kĩrĩa gĩgĩake rĩu Ngai akoe 001 na nĩkĩo Ngai arutagĩrwo ũngĩthoma Maraka 3:10 rauga atĩrĩrĩ saka kamili saka nĩ fungu la 10 nĩ taithi kamili nĩ kuga complete yothe ĩtekũruta wa iconic salary iconic faida tiga kwamba gũthiĩ kũrĩ faida yo waheo wambe uge nĩ ngũrĩte gatheri harĩ faida reke ndĩhe gatheri faida ĩrĩa ũkũhe wonire mũthenya ũcio ya biacara rĩ ũtarĩ ũrarĩha tũirio tũrĩa ũkũrĩte rĩ ndirauga ũhoro wa sales ya mũthenya ũcio ndirauga faida profit ĩrĩa wonire biacara-inĩ 10% nĩ ya Ngai. Tareke turore nĩ mĩrango ĩrĩkũ ĩhingũkaga rĩrĩa mũndũ aruta taithi na nĩ harĩ kĩndũ ĩgitagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũngĩthoma thĩinĩ wa Maraka ũrĩ okay ndikanyuma na time ya gũthoma no ngĩtarĩrie ĩraria ũhoro wa the 7 blessings cia taithi na sadaka thutha wa kũruta mũhothi na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 wa mbere taithi ĩkaga maũndũ matatũ nĩguo mũndũ wothe ũtarutaga gĩcunjĩ gĩa 10 muoyo tondũ taithi ĩkoragwo ĩ part ya holiness ndĩkoragwo ĩ part ya mĩhothi ya kwĩyendera nĩ mĩhothi ya kwĩyendera ti Ngai ũgwathĩte nĩ ũreyendera na mũhunjia ndagĩrĩire gwatha mũndũ ruta mbeca fulani no gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ Ngai ugĩte tũrute no ngĩthoma Hebrews chapter 7 baruthi no nyende gũ clarify how thĩinĩ wa New Testament kiugo kĩrauga thĩinĩ wa Ahibirania 7 taithi yoyagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũkua the mortal body mũtungatĩri tondũ ti charity taithi ti charity ti ya gũthiĩ gũteithia arĩa matarĩ ũhoti ti ya gũteithia children's home taithi nĩ ya mathabahu cina offering ko is not a charity na maandĩko maugĩte mũthĩnjĩri Ngai oya-rĩ yoyagwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũkuaga no ũrĩa wĩ hitho-inĩ ũtakuaga-rĩ mwene kanitha no akoragwo akĩoya koguo taithi ĩkoragwo ĩkĩgwa moko-inĩ ma Jesu Kristo koguo irathimo iria ciũkaga taithi nĩ part ya holiness number 2 nĩ ya provision nĩ kũgitĩra nĩ ngakũgitĩra kumana na memenyi baruthi twanarĩa na mũtumia wakwa rĩmwe tweka ũhikie caria gastori kau kanini ndikanĩrĩre mũno tũkĩheo 48 tweka ũhiki tũgĩkĩrwo tũrĩa tũbaca matumũraga tũkĩrana nĩ tũgĩthiĩ tũgĩũra indo 1 2 3 tweka budget tũgĩkĩrĩa ciothe rĩu ngira mũtumia after 2 weeks nĩguo ndorire mũtumia wakwa after 1 month ngĩmwĩra tũtinaruta taithi akĩnjĩra nake kĩũndũ kĩu nĩ aririkana tũkĩrana tũkũruta tũtiarutire ũguo kũigua akiuga ũhoro wa kamũrango ka Google-rĩ kamũrango ka Amerika mũndũ akĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ he kamũrango ka Amerika na kwĩna wĩra ũkana nĩ Jen na kinyonia maratathi ingĩkaria raici biũ nĩ kũhenio tũrarĩ ndahũthĩrĩte 48
Tuthie ngira Ngai na ndutaga gicunje gia 10 hau na thutha ningi twikarata mieri iganona mweri umwe na kuu niguo mwathani ndaturia maru anjerire atiriri hindi iria ndiraingirire ndirakwiririe ndirakwaririe ndirakora ndwaheire gicunje na mutumia wakwa akiuga nake undu ucio no muthumburite mwathani akinjira mutinariha nirie ndoka nderumira ciothe na ndio mandari na thina ma twari na thina taki akinjira aruma ciothe 48 Oriya ndakinyia 48,000 niguo ndamenyire ni kuma maheni araire gukinyia 50 niki otire ithatheko tondu divine protection ni protectaga ni gukwehereria memenyi na ici na ni complete na farothi muda gwatirire reke ndi igana ria Ngai ndimuhe 800 ero complete kamili niguo koguo mundu othe urengarengaga ri haria memenyi no yukireho na namba 3 taithi ni rehaga provision provision ni gutherema koguo wa mbere kona mwena wa righteousness holiness wa keri koragwo na protection na wa gatatu provision icio nicio the major provider taithi na taithi ndirora wo ingi ona wina ciringi 10 twarira Ngai ciringi na ngwiciria ni ndireguire ona CS muthenya ungi akiuga acirika metikire kuriha taithi ni ndaiguire uga tondu ndui kuri maroiga ati no amenya riu ni tao tuhetwo Ngai ni aramenya no kahuhwo ciebegi na kangihuhwo uthie ukoro page icio ciothe ukoro wina 64 au 32 andu mekwenda memenyerere nego so niĩ no njaria ũguo na njĩre tũmũthikĩrĩria harĩa arĩ na tondũ ndĩrarĩria kanitha wa Kristo na andũ matige kũhĩngĩca andũ makĩmeraga taithi nĩ Old Testament sijui gũtiarĩ maũndũ ta mau aca Ngai augĩte pay and we don't give tithe we pay ngwĩciria ndĩ loud and clear very clear ni gwenda go clarify handu hau tu ni nyonete ndumiri nyingi muno no tareke turie tiriri mundu nake futitwo wira ri acoke ndikwo ri ni kuga hari mieri egukorwo itori tari gugia kuruta gikigina kire kia NHIF ni ukoraga hari na ga penalty tori gufutitwo wira ri Ngai ni understandaga andu no nyende go clarify haha Ngai witu ni Ngai ni mwenye haki na ni oi mundu ndarari wira mundu ndari na biashara no agakorwo maybe ndari na salary ko ndangiruta taithi no faruthi offering ni urona maybe mundu ni athiri akuheigana ta 500 na mundu akaruta 50 icio ni iria tumarupurupu cigiokaga ona cio ni iruta warafu ri taithi ni hamwe na wa protection faruthi no nyende tukwaria ndagika 1 heanega story kage kanini a very true story mutumia umwe wiko o guku Kenya kwina andu makoro mothamaki wa Dark Kingdom makinyita mundu mathima murute sacrifice uria kuigwa ni kwendanagio andu mundu waitu ni arorire mutumia anyita gikio buti-ini very true story gikio buti-ini ya ngari ga Toyota Corolla athi kuruto sacrifice koguo agigererio yakajia andu atwaragwo na Tanzania he handu hakinyire ri uthamaki ucio wao ri thiini wa kanitha icio ciao ri ni maingiragia mundu rumu makamuscrutinize kumuchunguza kiroho ri ahana niguo aingiririo rumu ni undu uria maroraga maundu mao ma kiroho ri magikora mutumia ucio ni arutaga gicunje gia 10 ndari are gicunje gia 10 munene wao akimera atiriri niki gitumire murehe sacrifice thahu this is a defiled sacrifice tondu mundu thiini wa uthamaki uria wao ri ni mwihokeku nego mutumia ucio ahonokire uguo tanjira faruthi umuthi ni igana mangire mukohonoka uguo protection divine protection turutaga nigetha tugitire miturire itu nigetha memenyi na ici na maundu maru matigoke miturire-ini itu na ningi tukona muoyo yes thank you ni adigwenda wongerere undu ungi ndomereri ni nginyu neguo ire tuhoithie nigetha tukirikia Juda ibuku ria Jude imwe 22 uga atiriri andu aria makoragwo na nganja ri maiguagire itha kejokere iyo ni Jude 120 Jude 122 andu aria makoragwo na nganja ri maiguagire itha ni roho ya andu marute nganja miture-ini yao
matige kuona ta corona hinya wa Ngai twatararuta wira nego nganja ciehere thiini wa ngoro cia andu okay no ucio renda kuhonoka reke nyambe na mundu renda gukorwo mwihokeku kwa Ngai nie nguhoya cokera ihoya riri thutha wakwa njoke hoere muthikiriria mundu renda kuhonoka ni ahonoke ni acokera ihoya riri thutha wakwa ni uge Mwathani Jesu Kristo kuma umuthi ni ndatuitua ria kuhonoka Jesu ni ndona mahitia makwa na ni ndona kuria nyumite njira-ini ciaku na umuthi ni ndatuitua ria gukorwo ndi mwihokeku na uthambie na thakame yaku nduike kiumbe kieru thengio Jesu ni kuhonokia andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo ni ndahonoka na ndetikia amen thengio Jesu ni tondu ucio woimbura ugaga mundu angitikia ngoro-ini no imbure na kanua mundu ucio ni atuagwo mundu muthingu na tondu gutiri mundu kayagira ritwa riaku ukamuconora ri murathime uyo wathikiriria na no wamuhonokia nekuwa moko-ini mega nigetha kona muoyo baba ndagucokeria ngatho ni kwenda mundu wothe urathikiriria ikowi murwaru hari yuri igirira guoko ira mande ngihoya he mutumia arahorire thimu aranjira gutu gwake ni kwaigua aire guoko gwake gutu-ini nawe hari yuri ni no nyende uhutie hari yuri murwaru angikorwo wina nafasi iyo ndakoma ruo ruothe rwa mwiri mundu watinda agiturwo ni mwiri mundu aigirira moko mutwe wake mundu aigirira guoko githuri-ini mundu aigirira guoko maru-ini mundu aigirira guoko hari hothe na hutia ugie na ngothi ukinda yake ni ramuthumbura ukindari mbere ndari thutha no ni oya guoko gwake na iguru auga Ngai undirikane hoya Ngai utongani waku we niwe uiguagira ciana ciaku tha gutire urathikiriria ukurarira kana mundu wothe urathikiriria murwaru utekuhona thiini wa marua ma Johana wa keri ugite twamukire wa John ugite twamukire afya yitu ni ndatangatha afya thiini wa ndeno ndatangatha mwiri uyu ukorwo na afya ni ndaingata mirimu ino thiini wa Kristo Jesu every type of sickness mwiri waku uyo aturoho ni uriu ngothi yaku jana thiini wa mwiri uyu ni wahona thiini wa Kristo Jesu baba aria matari wira Isaka wa murathimire kwina coronavirus oguo noguo kwathimo uri othe urathikiriria mwike wega no uri ukoretwo atari mwihokeku kuma umuthi akorwo mwihokeku ni ndarathima kigoco ni radio njega ni platform njega ratuhe uhoro wa Ngai ugatuheta ngathi yega ona umahithe thakame-ini yaku Jesu mathime no meke wega na baruthi uyu umuturie matuko maingi na fifa yaku ikorwo iguru riake athereme ta mwaki wa ruri Ngai witu ni undu wa ucio wa ritwa riaku ndagucokeria ngatho ririkana ndungata ciaku Jesu iria iratangika kanitha ni ciahingirwo no ni turacoka kanitha-ini no ndungata ciaku itikararire wewe mwihokeku na atumia na athuri na ciana citu ni arathime na gutire mundu ukurarira gutire mundu ukuhinyiririka ringi gutire mundu ukwaga thayu kihiko kiu ni kiahona na no wacokaniria mucio ucio Jesu na ni ndagucokeria ngatho tondu ni unjiguaga na ni wathikiriria na ni weka ndikuya rugoco no wa mwikira ndekuya rugoco twakudivertira all the glory and honor amukira ni ciaku no cia mari ni citu Jesu na ni twacioya thiini wa Kristo Jesu ni twahoya amen.